mutamaki gathinikanio kwa ngoma kĩeha na kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwaga muoyo nakĩo gĩgwathiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twahoya gutherio niwe na kwamurwo niwe, ndahoya kuiguĩrĩrwo tha niwe hwainĩ wa muthenya wa ũmũthĩ. Tiga niwe muthamaki wa thamaki ingĩrĩ gũkũhoteka. Tiga niwe Ngai kĩgongona kĩama ũrwaga mbara cia andũ aku nĩtũngĩrĩ gũtorio. Nĩingĩrĩ kũhotwo ona andũ aku nĩmangĩrĩ kũhotwo. No nĩ thengio nĩ tondũ we ũrwaga mbara ũrĩkĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ we ũhotanagĩra andũ arĩa marĩ aku nĩ tondũ nĩ ũmendete. Ũtũhotanĩire muthenya wa ũmũthĩ twaga gũcemania na ikuũ. Jehova watũreka tũkorwo twĩ muoyo nĩgetha tũkwambararie na tũgũtĩe na tũgũkumie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Korwo nĩ ndaimono irorio, korwo nĩ Saitani irorio, tũngĩrĩ kaburi-inĩ tũngĩthiĩte okiri-inĩ, ona korwo nĩ thũ citũ irorio, tũngĩkuĩte na tũgathikwo. No nĩ tondũ we wĩ wiki nĩwe wĩna hinya wa kũninana, nĩ tondũ we wĩ wiki nĩwe ũhingũragĩra gĩkuũ. Ngai kĩgongona kĩama gũtirĩ mũndũ wĩna hinya gũtũruta muoyo-inĩ ũyũ tũrĩ. Nĩngũgoca Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa nyambararagia na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Tondũ nĩ atũgitagĩra na nĩ atũrũagĩrĩra. Ngai ũyũ nĩ arũaga mbara citũ kũndũ gũtarĩ. Ona nĩ aguũragia maũndũ marĩa marathugundwo nĩ andũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ mũthamaki wa thamaki andũ manatuo rota. Andũ Ngai kĩgongona kĩama manaikara thĩ magatwarĩra na magatũcirĩrĩra. No anaharagania mĩcemanio ĩyo nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wanatharũrũkania mĩbango ĩrĩa yothe ndaimono ibangĩte hamwe na andũ acio. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gĩkeno hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ Ngai ndũcenjetie kana ũkagarũrũka. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Ngai. Nyita guoko niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ngĩkwĩra wĩra ũyũ nĩ waku ndutaga. Na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũnjĩhokeire wĩra ũyũ. Na ta ũrĩa tũrathomire kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Atĩ Daudi nĩ arakũmenyire na aragũtaũkwo wega. Na aranyiha mũno na arariganĩrwo nĩ ũthamaki wake. Arehumba nguo cia ikũnia mũthamaki wa thamaki. Ũguo noguo tũkũnyiha na twage itĩ iria tũikarĩire nginya makanitha-inĩ. Ũguo noguo tũnyihĩte tũkaga itĩ iria tũikarĩire nginya ũthamaki-inĩ. Tũgakwĩnyihĩria mũno na tũgakwĩra we nĩwe Ngai witũ. Nĩ njũĩ ngoro cia andũ cianathugunda maũndũ matiganĩte. Meciria ma andũ manathugunda maũndũ matiganĩte. No wanatũhotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩ guoko-inĩ gwaku. Kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Ndĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki. Guoko kũrĩa kũĩ kũmenyerera na kũgitĩra. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We nĩwe wetire Musa na ũkĩmũtũma kwa Firaũni. Na agĩkwĩra nĩ atondoiraga. Ũguo nĩ arĩ na wathe wa mwario. Nĩ arĩ na wathe wa mĩarĩrie.
no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ wamwĩrire nĩwe ũthondekaga maũndũ mothe. Mawathe maitũ na mawonje maitũ nĩ ũmoĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe warĩ na Jona, nĩwe wamũtũmĩte Nineve, na nowe warekire orĩre Tarisisi nĩgetha ũrutani waku wonekane na ũmenyekane mũno. Nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ Jona ona ambĩrĩria kũhunjia Nineve gũtiamakanirie njĩra ĩrĩa agerire, gũtiamakanirie kĩrĩa kĩamũkinyirie kuo, ta atĩ nĩ mũgambo warĩ waku na no nginya Nineve kũngĩathirwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ũguo wonje witũ no ũhũthũ witũ nĩ ũĩ. Ona rĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa moko reka tũkorwo tũkĩrũgama igongona-inĩ, ũtũrũgamagia nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũtũthikagĩrĩria. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Ona thamaki a bũrũri no ũĩ mawonje mao na mawathe mao, ona atongoria aitũ no ũĩ mawonje mao na mawathe mao. No rĩu ndũkwaga kwĩka ũndũ wa kwĩgocithia mahinda ma marigĩrĩrio, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũkũmahotanĩra manyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku na moka kũrĩ we mehumbĩte ta mawaikũnia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Andũ manatũcukĩra maũndũ marĩa matũĩ namo, no Jehova Ngai kĩgongona kĩama andũ aku manorotwo na manarĩrĩrwo mũno. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene ona agenderwo nĩ ndaimono. Ũguo Saitani aroigaga nĩguo, tondũ Saitani ndaragio ũndũ gũtarĩ na acukaga maũndũ mothe marĩa twĩkaga mawathe-inĩ maitũ. No nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ nĩ amũconoraga, tondũ Saitani ndamenyaga andũ aku nĩ maragarũrũkire na marahũndũka na mararũgama kĩng'aratũ-inĩ, marathambio marathera nĩ thakame ya Jesu Kristo. Saitani ndaririkanaga ũrĩa tũrĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, araririkanaga waganu ũrĩa tũrarĩ thĩinĩ waguo mũthenya wa ira. Nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ waganu ũrĩa athamaki mararĩ thĩinĩ waguo mũthenya wa ira nĩ ũkũũhorohia na nĩ ũkũũthengia. No nĩ ndĩramenya Saitani no egũka kũmathitanga nĩ tondũ wa waganu ũcio, nowe nĩ ũkũrũgama nĩ tondũ tũkuo twĩ magigi nĩ ũkuga mathengio nĩ tondũ wa kũhũndũka kwao. Saitani angĩroririo Daudi ndangĩroheirwo nĩ tondũ wa kũreka andũ magatarwo. No nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, tondũ Ngai ũramwaũrire gakuo kau ke magigi nĩ tondũ wa kũhera, ũramwaũrire gakuo kau ke magigi nĩ tondũ wa kuga nĩ mũkĩgu na nĩ mũritu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo rĩrĩa andũ marĩ mawaganu-inĩ nĩ kũrita makoragwo marĩ aritu, rĩrĩa andũ mareka maũndũ mategũkũgocithia nĩ gũkĩga makoragwo marĩ akĩgu. No nĩ twahoya ũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we nĩgetha tũgarũrũke tũrũgame njĩra-inĩ ciaku. Tũiguĩrĩre tha we mũthamaki wa thamaki, iguĩrĩra kanitha waku tha, iguĩrĩra bũrũri ũyũ tha, iguĩrĩra andũ aku tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha wĩgocithie na wĩke maũndũ manene. Nĩ thengio nĩ tondũ ndaimono na ciatũthitanga kũrĩ we, ti kuga ndũthikagĩrĩria nĩ ũthikagĩrĩria, no nĩ ũconoraga Saitani na njuko ciake, nĩ ũconoraga ndaimono na njuko ciacio. Nĩ ngenaga nĩ tondũ ndũthikagĩrĩria mĩgambo ya ndaimono, ona thitanga Ayubu atĩ ũmũirigĩire na rũirigo rwa indo. Ngai kĩgongona kĩama na nĩwe ũratumũrire kanua ũramũria atĩ kana nĩ aroranĩtie ũhoro wa ndungata yaku ĩgwĩtwo Ayubu. Nĩ ngũgoca Ngai ũyũ wonaga hitho-inĩ, tondũ icokia rĩa Saitani aracokirie nĩ ndoranĩtie na nyuma kũriũnga thĩ ĩyo, no tiga ũmũirigĩire na indo, tiga ũmũhete ũtonga mũnene, ũcio ndangĩgũtungata na ndangĩkũgoca. Nĩ thengio nĩ tondũ anarekereria nina indo cia Ayubu. Ngai wakwa mwathani wakwa, ngoro ya Ayubu ndĩnenyenyeka, ngoro ya Ayubu ndĩnathenga harĩ we. Gwĩtigĩra kwa Ayubu, ũhoro wa gwĩtigĩra na gũgũtĩĩa ndũnoima thĩinĩ wake, ona ndaimono cia mũgendera na njĩra iria amũgendeire nayo. Nĩ ngũgoca Ngai ũyũ ũtũũraga hitho-inĩ, nĩ ngũgoca Ngai ũyũ wĩkaga maũndũ manene ma kũgegania. Nĩ ndaregana na wara wothe wa ndaimono, nĩ ndaregana na mĩbango yothe ĩrabangwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Ndamĩbangũrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũru wothe ũngĩathĩrĩrio na kũrĩ niĩ na mbara ciothe ingĩathĩrĩrio na kũrĩ niĩ, ũru wothe ũngĩathĩrĩrio na kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ndaũharagania Mwathani mũthenya barigici. Gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na niĩ, gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na wĩra wa kĩgongona gĩkĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ũka nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie. Ndetia roho wa ũgĩ na wa ũmenyo, na ndetia roho wa ũtaũku Mwathani. Korwo heanagwo nĩ mũndũ ndingĩheo, korwo nenganagĩrĩrio nĩ mũndũ ndingĩnengerio.
kĩgererio no tondũ umaga guoko-inĩ gwaku gwatha ũyũ nĩguo ndakinyĩra na ndetia mahinda marĩa ngũkorwo tungata-inĩ ũyũ Mwathani he roho wa ũgĩ na wa ũmenyo Ngai kĩgongona kĩa mandatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo ngĩtĩkia ũrĩ hamwe na ithuĩ na ngĩtĩkia nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ ngĩtĩkia nĩ ũgũtũgitĩra na nĩ ũgũtũrũĩrĩra ngĩtĩkia nĩ ũgũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku Ngai thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twacokia ngatho. Thank you Lord. Amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Tũrorete kũrĩkia ũhoro wa magongona marĩa mũthamaki Daudi arutire, marĩa mũthamaki agĩrĩirwo nĩ kũruta mahinda marĩa bũrũri wagĩa na thĩna, mahinda marĩa kwagĩa thĩna. Nĩ tũrathomire maũndũ maingĩ mũno. Tũraigua mũndũ ũgwĩtwo Daudi rĩrĩa amenyire nĩ eka ũndũ wa ũkĩgu, nĩ kũhera herire mehia make, nĩ gũtigana atiganire na waganu wake, akĩgarũrũkĩra Ngai wa igũrũ na agarũrũkĩra Ngai ũyũ thĩna ũrĩa werekeirio Isiraeli. Ngai akĩaga kũnina Isiraeli ona akorwo mũrimũ ũyũ nĩ wahutahutĩtie anake, ona akorwo nĩ wahutahutĩtie athuri, na mũraika no eharĩrĩirie gũthiĩ na mbere tondũ maandĩko maratwĩrire atĩ mũraika aikarĩte gatagatĩ ga thĩ na igũrũ etereire igue matua ma Daudi. No matua ma Daudi kũgerera kanua-inĩ ka mũnabii wa Ngai wetagwo Gadi, matua ma Daudi gatagatĩ-inĩ gake na Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, matua maya magĩkenia Ngai. Ngai nĩwe wathire mũraika akĩmwĩra cokia rũhiũ njora tondũ Ngai nĩ amũkĩrire igongona rĩa Daudi, tondũ Ngai nĩ amũkĩrire igongona rĩa mũthamaki David, na rĩa mũkĩrarĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga gĩkuũ gĩgĩthira. Ũguo nĩguo tũrera athamaki aitũ, nĩguo tũrera atongoria aitũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩmenya na gwĩtaũkwo, nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩkũ, nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na keheri-inĩ, mũtue matua mega na marũmu ma gũcokanĩrĩria andũ a Ngai nĩgetha mũhere na mumbũre mehia manyu. Ũrĩa mwĩkĩte ũndũ wa ũkĩgu toguo maandĩko maroiga muge nĩ mwahera. Ũrĩa mwĩkĩte ũndũ mũtekũmenya mwĩre Ngai twekire ũguo tũtekũmenya. Magongona marĩa marutĩte matekũgocithia Ngai wa Isiraeli mwĩre Ngai tũtioĩ atĩ magongona maya nĩ ma Kalidei, atĩ magongona maya nĩ ma Ahumenayo, atĩ magongona maya matariĩ ta ma Farisai na andĩki marũa. No Ngai ũyũ nĩ ngũmũgoca tondũ mũndũ ũgwĩtwo David agarũrũkĩra Ngai, bũrũri wake ũrahonoka. Mũthamaki witũ nĩ ihinda rĩa gũtua matua mega na marũmu ma kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa andũ aku, tondũ andũ aya mangĩthira na mangĩninwo onawe nĩ ũkwaga kĩndũ gĩa gwatha, nĩ ũkwaga bũrũri wa gũthamaka. Na tondũ wĩ mwĩtigĩri Ngai na wĩ mwĩnyihĩria Ngai, gĩa keheri na Ngai ũyũ, ũthiĩ keheri-inĩ na Ngai wa Isiraeli. Tondũ Gadi nĩ kwĩ hĩndĩ ĩrakinyire maratigana na mũndũ ũgwĩtwo David, ũnabii ũrathengio, ũthĩnjĩri ũrathengio, haratigwo Daudi na Ngai. Daudi aragĩa kĩrĩko na Ngai ategũthikĩrĩria kuma kwĩ mũthĩnjĩri Ngai ũgwĩtwo Gadi, ategũthikĩrĩria kuma kwĩ mũnabii. Ngai arathengia mũnabii ũyũ ũgwĩtwo Gadi, arathengia mũthĩnjĩri Ngai ũyũ ũgwĩtwo Gadi, ũyũ wonagĩra Daudi maũndũ. No ihinda rĩrakinya, ihinda rĩrakinya harakorwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi na mũndũ ũgwĩtwo Ngai. Gĩa keheri, thiĩ keheri-inĩ wĩre Ngai akũhonokerie bũrũri waku, wĩre Ngai akũhonokerie rũrĩrĩ rwaku, nĩgetha ihinda rĩkinye Ngai ahonokie rũrĩrĩ rwitũ, Ngai ahonokie bũrũri ũyũ, nĩgetha maũndũ manene mekĩke. Nĩ ihinda rĩkinyĩte andũ maheo ũhoro ũrĩa ũtariĩ, nĩ ihinda rĩa kũiga mũthĩnjĩri Ngai waku kando, nĩ ihinda rĩa kũiga arĩa makuonagĩra maũndũ kando, ũtigwo kĩndiri na Ngai wa igũrũ. Tondũ Daudi arakinyire handũ gatagatĩ-inĩ gake karatigwo we na Ngai, mũndũ ũgwĩtwo Gadi arathenga, ũrĩa ũmuonagĩra maũndũ, andũ arĩa mamũrathagĩra marathenga, andũ arĩa mamũhoyagĩra marathenga. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi aratigwo arũngiĩ na Ngai wake na ararutĩra Jehova Ngai igongona. Bũrũri wa Isiraeli
urahonoka bururi wa Isiraeli muthiro urathengio murimu urathengio na ni murimu urari muru muno tondu ithaa rimwe kurakuaga anake agucomora hiu njora anake 70,000 atumia nao magakua athuri nao magakua andu aria mena hinya nio Ngai arambite kunina na nio Ngai arambite guthengia andu aria mangitumwo na matumike andu aria mangithie itakungiuma uru andu aria mangirigiceria mihaka ya bururi witu wa Kenya acio nio Ngai ambire kunina thiini wa ibuku thiini wa kiugo-ini giake niguo ibuku ria Ngai riroiga akiamba magithira Daudi akinyitwo ni guoya akimenya ni ihinda ria kwirekereria Ngai akimenya ni ihinda ria guthaitha Ngai ni ihinda ria kuhoya Ngai na Ngai yahoywo ni Daudi Ngai uyu ni araiguire na arathikiriria tondu ngoro ya muthamaki ni ndimwiraga kaigi ikoragwo guoko-ini kwa Ngai na Ngai ni amiathagiriria oike o uria ekwenda Daudi ngoro yake irathecwo iraigua ina ruo muno aracakaira athuria bururi wake aracakaira atumia bururi wake aroiga ehe andu aya matiguthira ringi na nie ndikuruta magongona mohoi wa mihianano andu aya matigukua ringi nie nguoya murigo wakwa nie ngukua murigo uyu ndi muthamaki nigetha bururi wakwa uhonoke na nigetha bururi uyu utige guthira ningwenda undirikanie haria turakinyitie muthenya wa ira na ndiretikia Ngai ni egukorwo ari hamwe na ithui maundu-ini mothe tondu turathomire thiini wa maundu ma matuko ma tene wa mbere 21 turathii na mbere guo nginya turarikia turacoka ningi turoka thiini wa ibuku ria Samueli wa keri 24 na uhoro ucio gathii ukaringana muno no kanyitana muno na Ngai akahotana undu-ini uyu muno twi mahoya-ini maya ma hwaini uguo ngenda gukwira atiriri no nyenda undirikanie haria turakinyire nigetha turikiririe uhoro ucio na tutanakinya hau ri nigetha turikiririe ri haria turakinyirie ukindirikania ri no nyende gukwira o undu umwe hotithiai tondu muri andu a Ngai muthamaki gutua matua ma kugarurukira Ngai wa Isiraeli tukumuhotithia na njira iriku kumunyitirira moko na mahoya guthie keheri-ini na kwira Ngai ririkana muthamaki witu guthie keheri-ini na kwira Ngai ririkana leaders aitu guthie keheri-ini na kunyitirira moko make na timothe njeri haho nyite ni moko muthamaki tondu mugambo wa muthamaki ni ukuiguika thi yothe ni ukuiguika bururi wi wothe nigetha Ngai atuthikiririe na twike maundu mega na ndiretikia Ngai witu ni egwika uguo na ni egutuhotanira na ni egutuhonokia ndirona mundu uradirikania haria kuria turakinyite na nigetha tumenye kana andu turi hamwe ndigakorwo ndireyariria ndi nyiki Ngai akurathime muno na mwike maundu mega ani J ni weka wega ni gucokia turathomire thiini wa 2 Samuel 24 verse 1 up to 8 na ridorete ni 18 turakinyire 18 ni 18 Ngai akurathime muno ani J na gwike maundu mega ma utugi na kuhotanira maundu-ini mothe Ngai amwike maundu mega ni ndona andu ni marehariria gucokia ni marehariria kuga niha na no nyende kumenya kana hihi wanekora wi hatikaini ni kuri andu twaririe nao muno muthenya wa umuthi mekorete me hatikaini ya magongona mohoi wa mihianano na wikorete wi magongona-ini mohoi wa mihianano Ngai witu aroguteithia na gwike maundu mega mandiko moigaga atia thiini wa ibuku ria gucokerithia maathani ndiwe kana ni ndirakihitia kana hihi nirio tahuria nanie tutanaingira hau uhoro-ini wa gucokerithia maathani 13 sorry ti 70 anga ni njikite ati muno na 70 gucokerithia maathani 13 na tutiguthoma yothe tuguthoma kamuraini karia ndirenda unyite no wambiririe hau kamuraini ka mbere uthome wega ni uku understand uhoro ucio tondu ni kuri andu aingi muno mahoithitio mihianano ni kuri andu aingi muno makorete meigongona-ini cio hoi wa mihianano na angi ni mehitaga makoiga ni muru wa maitu wa ndwarire ni murata wakwa wa ndwarire ni my brother wa ndwarire no kiugo kiroiga atia uhoro wa gutwarwo go-ini kiugo kiroiga atia uhoro-ini wa kurutirwo magongona macio matakenagia Ngai tareke uthome nanie thiini wa Deuteronomy chapter number 13 verse 6 mandiko maroiga atiriri na uthikiririe wega muru wa nyukwa sono ucio ni muru wa nyukwa pio uria muciaranirwo kana muruguo kana mwariguo
kana mutumia waku uria wendete muno haha unyite muno no kururire mutumia ucio waku wendete muno ona kana murataguo uria mumiranetie ngoro nake ucio ugaga nie ng'ania ndiri undu wakwa atoi ndimuhithaga undu ona uriku murata ucio niwe rahe uhoro na wake angikuhenereria na hitho akwire atiri kururira nituthie tugatungatire ngai ingi tucihoe o iria utamenyete uhoro wacio we mwene kana mathoguo kamariri ka mugwanja o ngai cia nduriri iria ikurigiceirie ona ingituika ni igukuhiriirie kana igakuraihiria kuma gituri kimwe gia thi o nginya kiria kingi kiayo ri tathikiriria ndukanetikire uhoro ucio wake kana umuthikiririe ona kana ritho riaku rimuiguire tha kana umucaire kana umuhithirire tondu andu aingi magiuka deliverance matwiraga twatwarirwo ni mami ndatwarirwo ni murata wakwa ndarutĩirwo magongona maya ni muthuri muna ndarutĩirwo magongona maya ni mutumia muna ugitwarwo ni murata waku nigetha ukarutirwo magongona na niturenda kumenya ni igongona ririku tubati gukorwo tukiruta ni magongona mariku tubati gukorwo tukiruta mandiko maroiga atiriri ati nginya muru wa nyukwa cono ucio muciaranirwo kuma ndemwe mwari wa nyukwa cono ucio muciaranirwo kuma ndemwe ona kana mwana waku wakahe kana wakairitu ona kana murataguo ucio mumiranetie ngoro nake ona kana thoguo kana nyukwa mangiga kunyita makwire nituthie tukahoe ngai nyeni nituthie tukahoe ngai cia mbari ngai utamenyete uhoro wacio wega ona ngai mathoguo matoy uhoro wacio hindi yo mundu ucio ngigakwira mumagare muthie mukahoe mihianano muthie ugoine kana oraguri-ini muthie magongona mataragocithia ngai wa Isiraeli maria mararutwo mahinda maya ni tondu wa andu gwikirira nda ciao tari ngai ni tondu wa andu kwenda gwitongia na magongona mogo na oraguri angigakwira muthie ukarega mandiko maroiga ndukanetikire na ndukana muthikiririe na ndukanareke ona ritho riaku rimuruthiririe rimuone kana gutu gwaku gutuike gwa kumuthikiriria uguo niguo mandiko maroiga na ngai witu ni mwihokeku ndoiga Deuteronomy 13 Deuteronomy 13 verse 6 Deuteronomy 13 verse 6 twambiriria hau na ngai akurathime muno gucokerithia maathani na githweri njiguaga gigitwo kumbukumbu la torati okorwo ndirakihitia muno thiini wa gucokerithia maathani 13 kamuraini ga 6 na ni ngucokera nigetha unyite atiriri muru wa nyukwa cono kana muruguo kana mwariguo kana mutumia waku uria wendete muno ona kana murataguo uria mumiranetie ngoro nake angikuhenereria na hitho akwire atiri nituthie tugatungatire ngai ingi tucihoe o iria utamenyete uhoro wacio we mwene kana mathoguo kamuraini ka mugwanja o ngai cia nduriri iria ikurigiceirie ona ingituika ni igukuhiriirie kana igakuraihiria kuma gituri kimwe gia thi o nginya kiria kingi kiayo ri mandiko makoiga ati kamuraini ga 8 ndukanetikire uhoro ucio wake ndukanathikiririe mundu ucio ne murataguo na ndukana mutue murata ucio renda mwambararie kigongona kia ngai nyeni ndukanathikiririe uhoro ucio wake ndukanetikire uhoro ucio wake ona kana umuthikiririe ona kana ritho riaku rimuiguire tha ni umukurire ritho no mwire we ni ndamenya wi murogi we ni ndamenya wi muhoi wa mihianano na ritho riri ritigokuiguirira tha ni ngukwanirira na ni ngwari uhoro waku njuge we ni we orogete itura riri njuge we ni we uthukitie na kiene na njuge we ni we uthukitie iritu ene we ni we uthukagia micii yene ugo waku kigia thuri ugiragwo gwaku mucii umwire umukurire maitho ni ndiramenya ni uthimaga kaugo ga ciringi 50 gagatwarwo kanitha-ini nigetha kanitha irugame mukurire maitho no mwire we ni njui ni ugayaga kaigana ria 50 nigetha kanitha waku uyure andu ni njui ni ugayaga ka 50 kuringana na hinya waku nigetha kibete kihoerwo mwire ni ndakuona na ni ndagutaukwo ona ngigakorwo muru wa nyukwa ona ngigakorwo mwari wa nyukwa ona ngigakorwo murata na mandiko ni mega to gutire hindi mehingicaga ati murata no kerwo ni murata riri to ti arata othe arata uria mumiranetie ngoro nake ni ati ukihithitwo mundu na moro wa ithe witu ni kiugo giki kia ngai ni ati uhithitwo ni ati uteritwo ukerwo ndukana muthikiririe
ona ndukana murore mundu ucio urenda gukuingiria uhoini wa mihianano mundu ucio urenda gukurutira magongona mogo na uraguri ndukanae kumuthikiriria ona atia mundu wanakwira ikamba-ini nikuo ugo wagiriire rehe CD ciaku ngacihoithirie nigetha hiti kuhiti rehe rwimbo rwaku ngaruhoithirie no rehe mburi ya igongona no rehe nguku njiru na njeru ndukanetikire murata ta ucio menya ni muhoi wa ngoma na ni muragani angikorwo wanatwarwo nigetha Biblia ihoerwo nigetha tutambaya tutu tuhoerwo ati twaina rwimbo bendera yake Yesu sasa inatembe andu ati makagwa ndukanetikire na ndukanamuthikiririe thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno na turi uhoro-ini wa magongona tareke tucokere kabla-ini ga kanana ndukanetikire uhoro ucio wake kana umuthikiririe ona kana ritho riaku rimuiguire tha kana umucaire kana umuhithirire ndukae kumuhithirira kuri andu ubatie kumugiriria ubatie kumwanirira tondu wa muhithirira ni akuhingica andu aingi muno ni ubatie niuge na nyina wa ng'ania niwe urandwara gogo-ini niwe uwi ugo wa gukigia thuri na wa kuraga thuri kuria umaga oguo mumwihuge to niguo mandiko maroiga ndukae kumuhithirira kana umuhithirire mwanirire muno na thauti nene na wenda kamero ni ngukuhe gicagi-ini giaku uke unjire ndirenda guthie kwanirira mutumia murogi ndirenda guthie kwanirira mutumia uratwara ndurogi-ini kana muthuri uraruta magongona matagiriire mundu ucio rerwo witigithukanie nake uguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga no riri nduri hingo utakamuraga guoko gwaku nikuo gukamwambia muti kumurage na thutha wa uguo acokerirwo ni moko ma andu acio angi othe ukimuhure na mahiga nyuguto niguo akue nigukorwo ni ageretie gukuguciriria noigwe nigukorwo ni ageretie gukuguciriria utigane na Jehova Ngai waku uria wakurutire bururi wa Misiri ume nyumba ya ukombo nao Aisiraeli othe ni makaigua uhoro ucio nimakaigua uhoro ucio magitigire na maticoke gwika undu wa waganu ta ucio thiini wanyu onari Ngai amurathime muno na mwike wega mundu ucio ithue mahinda maria turi tikumuraga tukumuraga no ni kumugiriria tumwerekeirie kigongona-ini kia Ngai tumwerekeirie hinya-ini wa Jesu Kristo na tumwire agarurukire Ngai uyu na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe turi uhoro-ini wa magongona maria manarutwo methithi maria manekwo micii-ini itu maria manekwo makanitha-ini maria manekwo bururi-ini twiroreire na maitho maitu na tugakira no ni magongona mohoi wa mihianano na kwaya gukorwo magongona maya nimo matumite Ngai arakare magongona maya nimo maratuma hinya wa Ngai wage Ngai uyu ni atuteithie na atuhotanire Ngai uyu ni atuteithie na aturirikane tondu igongona riria Daudi ararutire riratumire murimu uthire bururi-ini wa Isiraeli riratuma anake matige gukua na nikio turacokia uhoro uyu kuri anene aitu kuri athamaki aitu mecokie ngoro ndundu mete Ngai uyu tacenjagia na utagarurukaga nigetha mahe divine direction uria megwika na uria mekumuthaitha tondu Daudi ni kunyihara nyihire Daudi ni gukiriria rokeririe gite giake gya thamaki na arehumba nguo ya ikonia arehumba nguo ya thithi nguo ya giko nguo hunyuku tondu aronire githii gya thamaki gitimwagiriire andu ake magikuaga gite gya thamaki gitimwagiriire atumia makihatagiririo tufuri tukienjagwo mosare ikihuraga arona ndari undu areka arona no arahukirio thamaki-ini ehumbe nguo ya ikonia nigetha thaithe Jehova Jire Ngai uyu thaithagwo na agathaithika Ngai uyu hoyagwo na akaigua na Ngai uyu ni araiguire mandiko makoiga atiriri thiini wa kamuraini ka 18 ni undu haria turagikinyitie nake Gadi agikinya he Daudi muthenya oro ucio akimwira atiri abata ugakire Jehova kigongona o kuu kihuhoro-ini kia ngano kia Arauna Mujebuthi mundu nake ni agarurirwo ritwa na haria ni ukundirikania aretagwo atia haria maundu-ini ma matuko ma tene wa mbere 21 haha aretwo Arauna Mujebuthi na haria kiambiriria maundu-ini ma matuko ma tene wa mbere 21 ri aretagwo atia ndigwenda tutwarane hamwe nake Daudi agikiambata o ta uguo Gadi oigite ona ta uria Jehova athanite Daudi akiambata o ta uguo Jehova aritie
kugerera kanwa-ini ka ndungata ĩno yake yetagwo Gadi, kugerera kanwa-ini ka mundu uyu wamuonagira maundu. Daudi akiambata nigetha athie agakire Jehova kigongona, na agithie o kuu kihuhiro-ini kia ngano kia mundu uyu wetagwo Arauna Mujebusi. Agiambata agikinya kuo tondu Gadi ni athanire. Maandiko makoiga atiriri, Daudi ni ehaririria guthie gwakira Jehova Ngai kigongona, no araruta igongona riri niki? Araka kigongona giki niki? Arenda kurihira thogora kigongona giki? Arenda kuruta igongona riri ni tondu wa murimu muru uri orekereirio Isiraeli, ni tondu wa muthiro uri orekereirio Isiraeli. Na Ngai ni amwirite athure maundu matatu kuhitukira kanwa-ini ka muraika wake. Uhoro ucio werekeirie kuri munabii Gadi uria wonagira Daudi maundu. No Gadi ririkana ndongereire undu, ona ndarutarutire, athire akimwira direct, na ndathire kumuhe ng'ano niguo ndiramwirire muthenya ungi. Tore ithuĩ tũngĩtũmwo kũrĩ athamaki tũngĩambĩrĩria gũthiĩ kũheana mathĩna maitũ, tũngĩambĩrĩria gũthiĩ kũheana mĩrigo ya ciana citũ. Gadi athire direct akimwira ndoka kũrĩ o mũthamaki, na ndoka gũkwĩra ndũmĩtwo nĩ Jehova Jire ũthure maũndũ matatũ marĩ o kwenda marehithĩrio bũrũri-inĩ ũyũ waku nĩ tondũ wa ũremi waku na nĩ tondũ wa waganu waku. Nake Daudi akĩhingũka maitho ma kĩroho, ahingũka maitho ma kĩroho, na nĩ tũrerio horo wa maitho ma kĩroho. Ahingũka maitho ma kĩroho agĩtuĩkanĩria thĩna ũrĩa arĩ naguo, akĩrũthĩrĩria akĩona thĩna ũcio nĩ ũkũneneha mũno, akĩohega akiuga nĩ ndona ndĩ hairũ, akĩerirĩria kũgwa moko-inĩ ma Ngai wa Isiraeli tondu moko-ini ma andu athi maiyurite ruo na mitangiko miingi. Maandiko makoiga atia thiini wa kamuraini ka 19, nake Daudi agikiambata o ta uguo Gadi oigite, ona ta uria Jehova athanite. Kamuraini ga 20, nake Arauna agicuthiriria akiona muthamaki na ndungata ciake magithengerera hau ari. Arauna acuthiriria akiona muthamaki na ndungata cia muthamaki, nake akinyihia, ndetikirire kurugama mugunda-ini uyu. Oige ni wakimenya mugunda uyu ni wakwa, mugunda ni wamenya niguo ngirorete kuhe muthamaki ati nginya ni arenda kuigua uria maroiga. Korwo ni ihinda ta riri, ona inginengera muthamaki wa bururi mugunda kana heane mugunda kanitha-ini, ninguikara hau thikiriria uria bishop mararia na thimu, ninguikara hau thikiriria andu aria me hau aria ndiranengera mugunda na thimu, ni tondu wa matu ma njuku, ni tondu wa maitho ma nguru, ni tondu wa ngoro yo hinga, nikio gitumaga maundu maya moneke. Andu aya magithengerera na magithenga makimenya ni tukwehera hau nigetha undu uyu uria Ngai arenda gwika, undu uria mundu gwitwo David aciriire gwika eke no kinyanire, na Ngai witu arohewo goci. Nake Arauna akiuma nanja akiinamirira muthamaki agiturumithia uthio thi. Muthamaki uyu Arauna akinyihiria muthamaki akimuinamirira agiturumithia uthio thi akimwenyihiria. Arauna akiuria muthamaki kiuria. Arauna agikiuria atiri, niki giatuma we muthamaki uyu mwathi wakwa uke kuri nie ndungata yaku? Akiuria kiuria, nake Daudi ni ekumucokeria. Nake Daudi agikiuga atiri, ni kwenda ngwenda kugura kuriwe kihuhiro giki kia ngano njakire Jehova Ngai kigongona ho, nigetha murimu uyu muru ugiriririo utige kunina andu. Amen. Ngai witu arotuteithia muno. Ngai witu arotuma kiugo giake kiiguike na kirumirirwo, mugamba uyu wake oiguo no rumirirwo. Tondu Daudi ni gucokeria cokeirie Arauna Mujebusi, ona Arauna Mujebusi amuthengerera akimuria niki gigutuma unjerere nginya no takiri na appointment, niki gigutuma uke mugunda-ini uyu wakwa? Daudi agicokia no horeri ona muthamaki, na ndeguthire githuri tondu ni muthamaki. Arauna Mujebusi ndeguthire githuri ni tondu mugunda ni wake. Amwirire ni kwenda ngwenda gwakira Jehova Ngai kigongona, nigetha muthiro uyu urekereirio bururi wa Isiraeli, nigetha thina uyu urekereirio bururi-ini uyu utuike wa guthira, na nigetha murimu uyu ugiriririo utige kunina andu, nigetha murimu uyu weherio na uthire biu. Na murimu uyu warekereirio ni tondu wa waganu wa muthamaki Daudi. Athamaki managana magatuma andu ao maherithio, athamaki maneka maundu me magigi maitho-ini ma Ngai, bururi wothe ugacaba na ugakua murigo muritu muno. No ni ngugoca Ngai ni tondu wa Daudi, tondu mahinda maria akuire murigo wa bururi wake, kiugo kia Ngai kiroiga murimu uyu ukirigiririo
akirutaniria muno na akihera muno na agithaitha Ngai muno, akiaura nguo ciake ciothe makiria menyerete kwihumba, agiturumithio thio wake thi, agikaira Ngai wa iguru nake Ngai akimuigua, Ngai uyu akimuthikiriria, Ngai uyu akimwamukiria. No ririkana na Ngai aigua muraike haria gatagati gathi na iguru, tondu gutire kurarekererio oda ingi ya atige kuninana. Na ti Daudi wathanite kuninanwo, ni Ngai wathanite kuninanwo. Muraika ndangiacokirie ruhiu njora, Ngai atagite na ngwataniro njega na Daudi, kana Daudi atagite na ngwataniro njega na Ngai. No Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi. Maandiko makoiga atiriri thiini wa 2 Samuel chapter 24, 2 Samuel chapter 24 verse 22. Nake Arauna akira Daudi atiri, mwathi wakwa muthamaki ni akioe arutire ho kiria giothe ekuona kiagiriire. Ritwa ria gitio mwathi wakwa muthamaki munene wakwa ni akioe arutire ho kiria giothe ekuona kiagiriire. Ni aheo indo cia kuruta igongona ni Arauna Mujebuzi. Maandiko makoiga atiriri B, atiriri 22B, atiriri ng'ombe cia kurutwo ihaki ria njino nicio ici, nayo minyamu iria ihuraga ngano ona iria yohaga ndegwa niyo ino ya gutuika ngu. Ni anengerwo indo icio ciothe. No ririkane no turathomete haria 1 Chronicles chapter 21 nigo kidira turakidira uhoro uyu. Maandiko makoiga atiri thiini wa kamuri ga 23, indo icio ciothe muthamaki uyu ri ni Arauna ni ndakuhe we muthamaki witu. Ningi Arauna akira muthamaki u, Jehova Ngai waku arogwitikira na akimwathiriria kirathimo na ni amuhe indo cia goro muno, amuhe githaka, amuhe indo cia kurutira Jehova Ngai igongona, amuhe ngu, aheana na ngoro yake yothe. Mundu uyu gwitwo Arauna Mujebusi arari mundu umwe wari atana, tondu onake ni aronaga thina uri uri bururi-ini ucio, ni aronaga muthiro uri uri bururi-ini ucio. Muthamaki hihi ni egwitikira indo ici aheo, na tondu ni arenda ngwataniro yake na Ngai ri, no menya haria ni ekwiritwo ni Gadi ndathaithaga muthamaki amuri na wicirie muno muthamaki, ukiaria uria kwaria wicirie muno. Uguo na haha Daudi ni arabatara kuhuthira hakiri, ni arabatara gwiciria muno, ni arabatara ugi wa Roho Mutheru nigetha ndakae kugwa kigerio, ndagakorwo igitwo kigerani-ini haha etikira kuheo indo cia kurutira Jehova Ngai igongona. Ngai uyu warega igongona riri ni tondu indo ici ni cia kuheo. Muraika erothie na mbere na wira. Uguo muthamaki tondu ni eritwe cirie akimenya ni ihinda ria kuhuthira ugi wa Ngai na ugi wa uthamaki, tondu ni kuri ugi wa uthamaki. Wona muthamaki ikarire giti gia uthamaki, ona aria mathumaga muthamaki ndimacayagira muno, tondu muthamaki ti mukigu, aheagwo giti kiu ni tondu wa ugi wa uthamaki. Ni kuri na ugi wa uthamaki, ni kuri na ugi wa uthinjiri, ni kuri andu mohigereire maundu-ini maria mekaga. Naguo ugi wa uthamaki ukirekererio meciria-ini ma Daudi, agitua matua mega ma kwaga kuoya indo ici cia kuheo, tondu kwaga gukorwo ari kigeranio-ini. Na ni ugwati munene muno kugwa kigeranio kia Ngai wi mundu wa Ngai, no uturi ugicokeraga miaka mingi, na ihinda ria gugicokera ni miaka mingi muno, na mundu ni aterethangaga. Daudi na tondu ni eritwe cirie, akiciria ki muthamaki, agiciria ki mundu njamba, akimenya ndikuoya indo ici cia muthuri uyu, ona hete githaka, ona hete ngu, ona hete indo nyingi, ndikuoya indo cia muthuri uyu. Maandiko makoiga atia na kamuri-ini ga 24, nake muthamaki agikira Arauna atiri, aca na kwanja ni aca ya kapitoleta, no riri tathikiriria, tithano ni kugura ngugura indo icio hariwe o ta uria thogora wacio utarie. Oigire ekugura na market price, ekugura no ria githaka kiroima mahinda macio, ekugura ruku rwa gucinira Jehova Ngai igongona no ria ruku ruroima thoko ihinda-ini riu. Andu aria makoragwo makirorera muno maundu-ini ma media ni maigua kundu kurathomwo uhoro wa thoko, ukaigua gwituika mbembe iroima, mboco iroima, gitunguru kiroima. No taguo nake Daudi oigire akiuga ni ngukuriha, ni ngukunengera indo icio o ta uria thogora wacio utarie. Ndingirutira Jehova Ngai wakwa ihaki ria njino itari kindu onaki ndirerutire thogora. Ndirerutire. Daudi agikigura kiwiro kiu kia ngano, amen, ona ndegwa icio
na cekeri 50 cia fedha. Nake Daudi agigiakira Jehova kigongona hau, agicoka kurutira Jehova mahaki ma njino ona magongona ma uiguano. Haho nyita muno uhoro wa magongona ma uiguano, ngwataniro ya mahatare itheru, ngwataniro ya mahatare itheru, ituna nabi na tumwa Jesu. Bereni kugwatiria ngarai ireruo na kwirigirira atari itheru, ni muoyo wetirwo riria wetirwo, riria oturitie ndu githaitha Ngai, mwende muno tondu waria ni ekuigua. Mbere ni kugwatiria ngarai ireruo na kwirigirira atari itheru, ni muoyo wetirwo riria wetirwo, rekioro wamo gutongoragie, utuike githima kienjeniro. Mbere ni kugwatiria ngarai ireruo na kwirigirira atari itheru, ni muoyo wetirwo riria wetirwo, tigaga gutuika ta wi muriu wa maundu mathi wicirie wega muno. Mbere ni kugwatiria ngarai ireruo na kwirigirira atari itheru, ni muoyo wetirwo riria wetirwo, uhoro wa roho watonya ngoro, ni urutururaga kwenda kwa mwiri. Mbere ni kugwatiria ngarai ireruo na kwirigirira atari itheru, ni muoyo wetirwo riria wetirwo, tigaga gutuika ta wi muriu wa maundu mathi wicirie wega muno. Mbere ni kugwatiria ngarai ireruo na kwirigirira atari itheru, ni muoyo wetirwo riria wetirwo, ngwataniro ya ma atari itheru, ituna nabi na tumwa Jesu. Mbere ni kugwatiria ngarai ireruo na kwirigirira atari itheru, ni muoyo wetirwo riria wetirwo, tigaga gutuika ta wi muriu wa maundu mathi wicirie wega muno. Mbere ni kugwatiria ngarai ireruo na kwirigirira atari itheru, ni muoyo wetirwo riria wetirwo, uhoro wa roho watonya ngoro, ni urutururaga kwenda kwa mwiri. Mbere ni kugwatiria ngarai ireruo na kwirigirira atari itheru, ni muoyo wetirwo riria wetirwo, rekioro wamo gutongoragie, utuike githima kienjeniro. Mbere ni kugwatiria ngarai ireruo na kwirigirira atari itheru, ni muoyo wetirwo riria wetirwo, ni muoyo wetirwo riria wetirwo. Nduri kindu kingi wetirwo. Daudi amenya ni muoyo wetirwo, akimenya ni ngusarenda maundu mothe. Daudi amenya ni ekwenda kuhonokia kirindi giake, akimenya ni ekwiyahura nguo ya uthamaki na ni ekuruta igongona riria riagirire. Makigia na conversation between we na mundu uyu gwitwo Arauna Mujebuthi, akimwira ni ndakuhe na akioe wakirega, na ndiramwira korwo ni ta ihinda riri tuheo ni kwamukira tukenete muno, tukiuga ni tuonete mwathani na Ngai ni atulirikanite. No ni ngugoca Ngai wa iguru ni tondu wa Daudi kuhituka kigeranio giki, agiakira Jehova Ngai kigongona handu ariheire thogora. Ni ngugoca Ngai wa matuini
tondu nginyo na rukorwa gucina igongona Daudi ni arureheire thogora tondu nginyo na kamugwi gagwakia mwaki ucio Daudi ni akareheire thogora nginyo na hari enjire marima magwa kaitugi cia gucuria nyama cia njino Daudi ni ahareheire thogora Ngai akiona Daudi ni ohiga akimenya riu ni ihinda riega ria kwamukira ihoya ria Daudi ria kwamukira igongona ria Daudi Ngai nake agikania muraika uria wari gatagati ga thi na iguru akimwira cokia ruhiu njora ni tondu ni njiguite mathaithana ma muthuri uyu gwitwo Daudi ma muthamaki Daudi ma mundu ndi ngoro-ini yake ma mundu wenyihia magongona maitu ni managa kwamukirwo tondu indo nyingi iria turutagira Jehova Ngai witu igongona cikoragwo ci cia kuiya makambuni-ini cikoragwo ci cia kuiya thirikari-ini cikoragwo ci cia kuiya makaunti-ini cikoragwo ci cia kuiya na gucora na kuhigirira uhoro-ini wa wandiki wa marithiti no ni ngoya Ngai uyu wonaga hitho-ini uyu wamukirire igongona ria Daudi ni tondu wa gwitikira kuriha thogora ni tondu wa gwitikira kurihira kindu giothe thogora nigetha igongona riake ritikirike magongona ni maingi muno marutitwo bururi-ini uyu no ni tukuhoya Ngai uria wonaga hitho-ini atuhe roho wa ugi na wotauku tumenye kana ni magongona mogo kana ni magongona moraguri kana ni magongona ma Jesu Kristo muru wa Ngai uria uturaga muoyo tene na tene nigetha tumenye haria tutereire makinya nigetha tumenye haria tweteirie njira na twakorwo tweteirie njira uruti-ini wa magongona twakorwo tweteirie njira uhoro-ini wa kuremera Ngai andu aitu ni twetikirei kugarurukira Ngai ni twetikirei gutungata Ngai uyu ni twetikirei kuhugukira Ngai uyu tumwira ni ithuĩ twetie ni ithuĩ tunite mathani maku 10 bururi-ini wa Kenya ni ithuĩ tugite gutire Ngai muthenya barigici muthenya no tuko atheisti makarugama na makoiga gutire Ngai na magekwa interview ni media houses makoiga uguo niguo gutari Ngai uguo niguo twetikitie gutire Ngai twakana Ngai uyu gite gio thamaki no kirona thiini wa waganu-ini uria uri bururi ni gukana Ngai tukoiga gutire Ngai Ngai akarakara ni ekumuonia ekuo ni ekuonania ekuo na ni ari hinya ithenya-ini ria kuruta magongona ma Ngai wa Isiraeli tukaruta magongona ma kuria tuhuna na nda citu tugacokia andu a Ngai cia nda-ini ngurumo-ini cia maheni magathie kuhakirwo ta thakuo ati ni igongona ria guthinjira Ngai Ngai uyu ndarabatara igongona ria tatha Ngai uyu ndarabatara igongona ria thakame ya murio ni raitikira mutharabai-ini ni irathambia ni iratheria nake Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno aroiga wira ni warika na aroiga ni arikia uria arokite gwika ona korwo ni araiguire ruo ndagika ya muico haria mutharabai-ini ararira Eloi Eloi lama sabakithani ni kiuria aroririe Ngai wakwa undiganiirie niki ti kuga Ngai ndaraiguite ni araiguire na Ngai ni angiraharukire ndagika iyo no ndangirokire atarikitie wira tondu kiriko kiari arikia kumethura tutembe ka muico ni kumethurira mutharabai-ini nigetha thakame yake arute wira nginya muico wa mahinda Ngai uyu arotuteithia na twike maundu manene Ngai uyu aroturirikana tume ihiko-ini cia rume kwa rume tume ihiko-ini cia tumia gwa tumia tume roho-ini wa masturbation roho-ini wa pornography tume mawaganu-ini mothe twire Ngai ni ithuĩ twihitie ni ithuĩ tunite mathani maku 10 bururi uyu atumia ni moragite athuri ni moragite atumia ciana ni ciuragitwo ni maithe na manyina ni moragite ciana Ngai uyu atuteithie na aturirikane bururi uyu ni uhoetwo mihianano ni curitio matauni-ini na igatuika ati ni yakiririkano kia maundu maria manekwo bururi-ini Ngai uyu ni atuteithie na atuhotanire twetigithukanie na mihianano iria ĩ bururi-ini twetigithukanie na hinya wa ndaimono uria wikuo bururi-ini uyu nigetha tutungate Ngai na twahoya Ngai uyu ni egutuigua na ni egutwamukiria twakaya Ngai uyu ni egututhikiriria na ni egutuhotanira ni tondu ni Ngai uyu irwo ni tha igongona ni ririku tubatie gukorwo tukiruta ni ria Ngai wa Isiraeli kana ni ria Akalidei ni ria mburi kana ni ria thakame ya Jesu Kristo itua ni riaku ugitua itua ria magongona maria ubatie ni njui mwana rutirwo magongona methithi mwana rutirwo magongona meruo angiao mana kararwo atumia meragwo no gukararwo tu no kaundu kanini thakame yo ndingikura bururi thakame ĩrĩa irakũra bururi ni ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na mundu wi matu ma kuigua aigue ria ndoiga na ni nie ndoiga Ngai witu arotuteithia na arotwika maundu mega ihinda ni ikinyu andu a Ngai mathirwo ni guoya
andu a Ngai mage guoya mari uria kiuria mari uria kiugo gitarie turuwirire Ngai witu na wandu acio maruwirire Ngai ciao tumenye Ngai wa ma ni uriku o ta uria Elija agire gwitigira anabi a Ngai cia Baali akimera muikare mwena uria na nie njikare mwena uyu kigongona gigiakwo kiiganaine kia Ngai wa Isiraeli na kia Ngai cia Baali no mwaki ni woimira iguru gicina kigongona iguru ya kigongona ine kia Elija no ni ngugoca Ngai uyu tondu anabi cia Baali gutiri urakinyirie matuku atakuite na atoragitwo ni Ngai ni wega kugarurukira Ngai wa Isiraeli na tutige kuhitithia atongoria tutige kuhitithia thamaki turia thenjeri Ngai tutige kuhitithia leaders itu ni tumahe uhoro uria wi wa ma akorwo Ngai ni murakaru ni kwirwo Ngai ni murakaru na arakarite ri Ngai arakarite athaithagwo atia Ngai arakarite ahoyagwo atia ni makinya mariku makinyagwo ni wega kwaria uria kuri nigetha bururi uyu wehererio kinguki bururi uyu wehererio murimu ona akorwo guoko kwa Jehova kuri wira-ini ni ndiramenya Ngai uyu ni watha na Ngai uyu ni ekuhonokania tondu ri ni ihinda ria kuhonokania atuhonokerie leaders itu aria tuthurite na wendo munene aria me wabici-ini cia thirikari aria me makambuni-ini manene na aria marugamite no hoi-ini wa mihianano aria manathi ugo-ini na uraguri-ini nigetha mona ite cia magavana nigetha mona ite cia maseneta ugo ucio wanyu ni muthiru hinya na ni tukwagira ite icio cianyu gitio akorwo mwaingirire kuo no hoi wa mihianano tondu Ngai no nginyetwo Ngai Jehova Jire no nginyetwo Jehova Jire Ngai uyu no nginya agathiririo na hinya wake wonekane akorwo wabici iria uikaragira giti kiu gia CEO no hoi wa mihianano ukigeria kugitira giti kiu ndugatunywo ni aria me rungu rwaku twagira giti kiu kiene na twakiagira gitio okorwo ni kihoi wa mihianano thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno akorwo kambuni iria uhandite thiini wa bururi-ini wa Kenya umihandite iguru riogo na uraguri na iguru-ini ria thakame ya ciana ciene aria wandikaga wira no nginya gukue mundu ukiruta magongona Ngai uyu turaga muoyo makambuni macio ni tumageire kiene uka Ngai nigetha urute wira waku uka Ngai nigetha wionanie nigetha andu aya mamenye wi Ngai na guoko gwaku gutikehere ruhiu ruru tigacoke njora matakumburite na moige we niwe Ngai we niwe muthamaki wa thamaki we niwe Ngai mwene hinya wothe Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga mihianano ni yagagitie thino magongona ni magagitie bururi uyu no Ngai uka nigetha utherie no rute wira uria urenda kuruta aria mekuhunduka moke njira-ini ciaku Ngai mathikiririe no mamukire makaya Daudi niwe uraganite na niwe urekite maundu me magigi no ndunaga kumuthikiriria ndunaga kumwamukiria kaya mutinaga kwaraniria nake na ndunaga gwatha muraika acokie ruhiu njora uguo we Ngai uiguaga we Ngai uhoyagwo na akaheana we Ngai wikaga maundu manene nyumba ciana kuigakwo no hoi wa mihianano ati nyumba igiakwo ya ngoroba twendi no nginya gukua ndweri mundu wa moko na budi ni twaregana na mihianano eno thiini wa ritwa ria Jesu thakame itu ni nduru ciana citu itie kua athuri aitu matie kua atumia aitu matie kua ni kwanyu gukuo tondu inyu mwihokete mihianano ona muhoete saitani muri inyuiki ndarigiciria andu othe aria manjiroreire na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno uria uraigua mugambo uyu ni awigue amenye Ngai ni murakaru ni uruti wa magongona maria marutitwo nginya thakame ya andu ta thakame iria mundu ugwitwo Pilato arutire ya nyamu cia magongona akimetukania na thakame ya andu thiini wa Luka 12 Ngai uyu ni eringwa ni tha agitire ciana citu agitire atumia itu agitire athuri aitu na riri Ngai wa kigongona wigocithie uria kwenda kwigocithia ni tondu witagwo Ngai ndagutia na ndagukumia ni tondu wa tha ciaku mwathani ndakuneneia ni tondu wa hinya waku muthamaki ukanigetha wigocithie ukanigetha wionanie ni tugarurukite tugacoka njira-ini ciaku ndukae guturia undu Ngai kigongona kia matu-ini aria magarurukite na aria meguka njira-ini ciaku makuhoya mahe maringariga murango gwaku mahingurire moria kiuria macokerie maguthaitha thaithika ni tondu niguo urenda na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu tuhona twacokia ngatho ungikorwo wi hau no wende kuhonoka uga thutha wakwa ndatua matua mega na marumu makurumirira Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni ndahonoka na ni nguthi na mbere na kumbura njuge Jesu ni mwathani na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu tuhona twacokia ngatho Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na muikare kiugo-ini kia Ngai
na tuonane rucio hwaini mahwaini ma hwaini mwe hamwe na Bishop John Githire. Na please muririkane muno go subscribe channel yakwa ya Bishop John Githire. Wetekere go subscribe, nindira kubatara o subscribe na no utungata ugukorwo gitungata, no kwihotha ugukorwo kihotha, na link iyo ngihota kuminengera murata munengere no mwire subscribe nigetha ndumiriri no tugerie kumihunjaniria na njira ino Ngai atuhete kwaya gukorwo YouTube na subscribers inywe ni inywe tutaru turia Ngai athurite nigetha tumagarie ngumo ya Jesu matura maria maturigiceirie ihinda ritanakinya ria muru wa Ngai kugira kanitha. God bless you. Ngai amweke wega na mutoranirie wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mutheru iroikara na ithuĩ na ũragĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen and amen and amen.